nĩ wa ithatũ mũhari wa inya nĩguo tũkũrĩkĩrĩria naguo na maandĩko makoiga wĩhokage o Jehova na wĩkage wega wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku nĩrĩo ũrĩtungatagĩra wĩkenagĩre nĩ ũndũ wa Jehova nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ nĩ matatũ tũraririkanio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ kwĩhokaga o Jehova. Tũtige kwĩhoka maũndũ yũndũ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ kwĩhokaga o Jehova we wiki wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Ũndũ wa kerĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, na wĩkage wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩkaga wega mahinda mothe, ĩkaga wega, tuĩka mũndũ wa gwĩka wega. Ona no tugaga weka wega nĩwe weĩka, weka ũru nĩwe weĩka, na weka ũguo wĩtũrĩre bũrũri-inĩ. Ũndũ wa gatatũ ũthingatage wĩhokeku, ũtuĩke mũndũ wĩ mwĩhokeku, ũtuĩke mũndũ wa kwĩhokeka na tũndũ tũnini na tũndũ tũrĩa tũnene. Wĩhokeke maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩgetha rĩrĩ tũrawe mwĩhokeku nginya mũico ũkinyĩre nginyo cia Mwathi Jesũ. Nĩ mana ti itherũ. Na weka ũguo rĩ, mũhari wa inya ũratwĩra maumĩrĩra nĩ maya, atĩ nĩrĩo gũtũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, ona nguga rĩngĩ kenagai. Harĩ na ariĩ ithe witũ, weka maũndũ macio matatũ, watuĩka mũndũ wa kwĩhoka Jehova na wa gwĩkaga wega na mũndũ mwĩhokeku, nĩ ũrĩkenagĩra. Ona to ũguo ningĩ, nĩ atĩ umithio ũngĩ, Ngai nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Na mana ti itherũ, o kĩrĩa magaga we akamahe, inyuĩ ĩtuĩkai a Jesũ tene, handũ arathimeno handũ wake, ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, gũtũtua matigari, gũtũma tũkorwo twĩho tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai nĩ tũkũgoca mũno na tũkwambararie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ gũtũtigithũkania na makiri maingĩ marĩ ũkiri-inĩ, ithuĩ wona tũkorwo twĩho. Na rĩu Mwathani nĩkĩo twakũgoca mũno na twakwambararia, twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega, nĩ gũtwenda na gũtũririkana ona gũtũhindũra Mwathani Ngai na gũtwarahũra tuone mũthenya ona tũtinde wega. Rĩu Mwathani Ngai mũigua tha mũtugi, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, Ngai wa magegania, nĩyo tũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tũririkane Mwathani, tũhotanĩre Mwathani, na tũkwenda mbere kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũkwĩhoka mũno makĩria. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya mũno, tũteithie gwĩkaga wega ta ũrĩa watũririkania. Ona ningĩ Mwathani twĩkagĩrĩre wĩhokeku, gĩtũkenia Mwathani na ihoya rĩrĩ ũrĩigue, ũgomane na mabataro maitũ, ũturĩrie mbura, ũtũkinyĩrie wega waku, ũtwarane na ithuĩ, ũikaranie na ithuĩ, ũthianie na ithuĩ, ũrũe mbara citũ ciothe na magerio, ũtũmenyagĩrĩre tũkiumagara na tũkĩhũndũka ona tũgĩtinda Mwathani. Roho waku mũtheru aroka agĩe hamwe na niĩ ngĩtungata Mwathani na kanitha-inĩ ũyũ wake mũrĩ, twaria thakame ya gatũrũme Mwathani, ũkarĩu Mwathani na nĩgetha ũthamake, ũkarĩu na nĩgetha ũtwane na ithuĩ, ũkarĩu na nĩgetha ũikaranie na ithuĩ Mwathani, ũka ũtũrute, ũka ũtũkanie, ũka ũtuonie njĩra, ũka Mwathani Ngai. Tũrahoya thayũ, tũrahoya kũhotanĩrwo, arĩa arwaru mahone, arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie. Rũmbũiya ona ya menja wa bũrũri Mwathani, rũmbũiya ona bũrũri witũ Mwathani, ũtongoria waguo na ikonomi ona ũhoro wa mũtũrĩre Mwathani, turĩrie mbura, nĩ twagũthaitha, tũmĩetereire mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mwathani wĩ ũhũnagia na ũkanyotora ũmbu waku, tũririkane gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba ona wĩikaro, ũririkane ihiko na singles, ona arĩa aritũhire rĩa kuoka rĩa kinya mohoke wega arĩa matarĩ ciana magĩe. Mwathani ũkarĩu na nĩgetha ũtũrũĩro, na arutwo othe maririkane, na arutani othe makwĩrĩra na rũhonge rwa gĩthomo, nĩ tweneana na kũrĩ we Mwathani, nĩ twerekereria na kũrĩ we Ngai. Rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere Mwathani, tũtongorie, tũterebe Mwathani Ngai, hũthĩra Mwathani Ngai ta kĩndũ gĩaku kĩega, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu niĩ Mwathani Ngai na ashirika tweneana moko-inĩ maku Mwathani,
na nitwe ni kugomana na mabataro maitu ni gucenjia miture itu na ni kuhonokia andu aku Mwathani ona ningi tukirikiria ni ukorwo cenjetie no kagarura miturire hitu ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Na karibu sana uri haria hothe uri guko ni kwa Inoro kanithani wa Kimuri njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo igire gukwira karibu tutwarane wega tumaniririe hamwe Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no ciringi igana weterere gwetere milioni 1.5. Muikari wa Githongori na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githongori Town, Jerusalem House hakuhi na gate ya Githongori Township Primary School. No utuhurire thimo 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici enge kwa Michael Town Vumilia House. No utuhurire thimo 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro muikari wa Kagio na matora maria marigiceirie Inoro FM rutwe na wabici kuu kwanyu Enyamwaguo Building thutha wa Ndia Hardware office number 21 farafaraini ya Sagana guthie Kutus. Wakinya kuu Ariana Johnson Mureithi namba ciake ni 0722 324 944. Kagio twi kwanyu riu. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Ĩĩ. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Ĩĩ. Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Itone Kagumo. Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩ ngagũcerera wĩ ta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikara Ngũrũvani no mũkire Ngũrũvani. Na kuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Yeah. Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya family. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa kwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Muthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Gũra vocha yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi igana rĩmwe gwĩtĩre milioni 1.5. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni muciĩ wa tuginotana Inoro FM. Ukienda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itũ Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karefo muciĩ ũyũ wa tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro muikari wa Thika na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni muciĩ wa tuginotana. Ungienda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawabici itũ Thika Town Babaisha Communication Witethia House 2nd floor. Tuhurire thimu 0721 793 484 kana 067 214 91 warie na Samuel Waithaka. Thika
karibu mucio uyu wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Uhoro waku Nikuwa muno. wetagwo Danielio Tumukiarie. kwanyu niku Wito jikaraga Naivasha. handu hetagwo atia Kayole. magwetaga ithe wao na hau Itho wa Jeri. riu ri nani njetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro Thengio muno muturi. riu ithe wa Njeri kana Danieli ndungu wa kiarie ri ndirakuhurira thimu tondu na ni wathikire na riu ndoka gukwira we rucini ruru wa umuthi niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Thank you God. Hallelujah. Ni thengio gwe Ngai. Amina. Nitakenera Ngai muno. Niguo Na Inoro. niguo Na njuge riture. ukirathimo no tinde wega Ona inyuetaguo. niguo. Thank you muno. Asante sana, God bless. Thank you. Ate milioni 1.5 ikou gwetire gora voucher yaku paybill number ni 522521 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 mbeca farifari. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Oh yes, ni nagutangire uguo igire gukwira karibu tumurikerwo tutwarane hamwe na ndona Virginia Paul Waigajo na Virginia Sandana we mothe Ngai rohoro wa kwihoka mwathani ario wiki ona to uguo ningi gwikaga wega ona to uguo ningi tutwike andu ehokeku agatagataine ka macio Ngai agatukenia tagate ka macio Ngai hoya riothe twahoya ni ari tucokagiria karibu sana tutwarane kwa SMS ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro kana @muturu wa muiro twe kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona aria me diaspora ona kwa YouTube ya Inoro FM tuko huko ona silent listeners karibuni sana na ririkana milioni 1.5 ndena cio ni ciaku vocha gora fio paybill number ni 525241 account number wandike Inoro ni ngugwetera 1.5 million Kenya shillings cash money maudu maku magire. Oh yes, we mothe iguru ria mothe kana tigwo ndori ni gakenia Njoki wa Karish Mosi wa Wairimu. Oh yes,
Ta imagine ukiamukira shiringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no shiringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandike kiugo Inooro na no shiringi igana. Weterere gwetere milioni 1.5. Oh yes, we mothe iguru wa mothe rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ĩnĩ mana titherũ ciugo cia kanua itingĩigana. Ĩnĩ mawĩko marĩa mothe Ngai atwĩkagĩra na marĩa mothe atwĩkĩire nĩ mana titherũ. Ona nĩkĩo tũkũmũgatha rũcinĩ rũrũ. Kana tiguo Njoroge Kaimenyi makanika wa kũrĩa Thĩka, Kezi wakwa Beni, ona Solomon Jabez, ona John Kahedimeni. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani mana titherũ wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua gaitũ itingĩigana. Nĩ tondũ ũrĩa Mwathani atwĩkagĩra maũndũ, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani atũhotanagĩra, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani atũrũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũkamũgoca, tũkamwambararia, ona tũkamwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Asanti sana. Ĩni ona toguo ningĩ kũmwĩhokera mĩtũrĩre itũ, ona kũmenya atĩ Ngai nowe ũrũmbũyanagia na andũ ake, Ngai nowe ũgũtũrũmbũya, Ngai nowe ũgũtũhotanĩra. Ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩ kanitha wa Kĩmũrĩkia Inooro. Niĩ nani njĩtagwo Vuona wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Ona ngagatha Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra muoyo, gũtũiguĩra tha, ona gũtũma tũkorwo twĩ muoyo nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ. Na ũguo nokuo wĩna kanya rũcinĩ rũrũ rwega ga kũinũka na milioni 1.5, ũkahũna kĩroho, ũgaikia matatha ma irathimo, ona kĩmũhuko ũgaikia matatha. Wakorwo na mbeca ciaku ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi milioni 1.5, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Na nĩ kũgerera kũgũra voucher ciaku, ona voucher no ciringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandĩke Inooro, weterere ũhotani. Kanyingĩ wa 100 kũrĩa Timau, thengio mũno makĩria. Ona Reverend Father Patrick Waweru, ona Paulo Mwangi wa Kĩgoco na MC wa Deja, ona Mahugo gĩa Kanja, General Stores, ona Kĩori wa Rubeni arĩ kũrĩa Mũcorwe, kũrĩa mwena wa Moro, thengio mũno tũgĩtwarana wega. Ona Njũgũna ũrĩa wa Resho, ona Stephen Gamba wa Kĩrengero, na Pastor wa Njohi kuma kũrĩa Thũita, tũkagatha Mwathani na tũkamwĩra nĩ agĩrĩire mũno makĩria. Na nĩ tondũ twerwo tũtigage na twĩkage na twĩhokage Mwathani rũgendo-inĩ, na twerwo na manatitho nĩguo tũgũtũra tũkenaga. Rĩu twakĩrwo mũhari wa ithano tũkaririkania atĩrĩrĩ, ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova,
mwihokage owe nake ni wori guthondekagira ati uhoro wa njira yaku urekagiririe Jehova maundu maku mothe iraga mwathani njikira maya mwathani nduirira mbara ino hotanira maundu-ini maya mothe no mwihoke we na nia ri guthondekagira maundu maku na ni mariagagirira ni tondu wa riri nguru na mwari wa ithe witu uthingu waku ni akaumiria mareta utheri kihoto gia cira waku gikiare o muthenya barigici ni ari kuhotanagira ni ari kurumbuyagia ni ari ruaga mbara ciaku muno makiria riu ibati kwambia kuga ukuruta uira ati wa mona mere ku nditoire itura ria kunino ni ndathamire ni 1.5 iko gwetire gora vocha yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 mbeca farifari. Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 ni riu gora vocha yaku na o vocha no ciringi 100 paybill number ni 525241 account number andike kiugo Inoro na no ciringi 100 weterere gwetire milioni 1.5 Saitanyaroriria kiona temworora akinumiria para na yoto ciake anjira garora bone bityali mwetu natigikuni homoico kogote maisha amono mere uditoire nitathamire ituraine riaku nino nitathamire iga kariko na Jesu akahe moyo ndungata ya Ngai muturi wa muiru rathimo nginya wikie matatha mairathimo. Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 ni riu gora vocha yaku na o vocha no ciringi 100 paybill number ni 525241 account number andike kiugo Inoro na no ciringi 100 weterere gwetire milioni 1.5 kere no jakane geba ukona muoyo wamono mere uditoire nitathamire ituraine riaku nino nitathamire
igakarĩko na Jesu akahe muoyo. Shesheni hakuwe nawe. Endo wa Jesu ndĩmwĩre mane mũnene, gũtirĩ mũndũ ũngĩgera ũriku waguo, ariĩ waguo kana ũraihu ũritũ waguo, nĩ anyendire hĩndĩ ĩrĩa itakĩendekire, wamũnomere ũndikoire nĩndathamire, itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire, igakarĩko na Jesu akahe muoyo. Ona nyara kamũtũire itũra rĩu, wĩthare imume itũra rĩu rĩa kũninwo, Jesu nĩerutĩire gĩkwa akĩmũkũre, nĩkĩmũtũire kĩoho-inĩ mũrĩa ohorithie, wamũnomere ũnditũire nĩndathamire, itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire, igakarĩko na Jesu akahe muoyo. When you see them, tell them, I vacated from that town. Nilitoka kwa hiyo kijiji ya kumalizwa. Nĩndoimire itũra rĩu rĩa kũninwo, ngĩgĩa kĩrĩko na Jesu nĩguo akahe muoyo. Etagwo John nĩkuria gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ, na tũragatha Mwathani mũno nĩ gũtũririkana cabaci ĩno nĩndakuhana. Ũroiga we hatirĩ ũndũ ũngĩ ona nĩ wathamire biũ, tũgĩtwaranaga wega, ona Wakamanu wa Kĩrere, ona Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa Tetu. Asante sana, ona mũkũrĩma wa Mũrũngarũ thengio mũno, na Pastor Mũirũrĩ wa kũrĩa PCK Mathanja. Asante sana, na ũgĩthiĩ ũkĩhunjie kuo wega, ona gũkũmanyagi wa Elbago nĩgĩtawaro Magogo na gaceri gake, ona Wafranji marĩ thengio mũno, na John wa Kahedimeni na Njoroge mũtetezi, ona Damaris kuma 44 Ngai arokũririkana na nekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Rĩu na hingo ciothe tene na tene, na nĩgũkwagĩra na maũndũ-inĩ marĩ mothe, ikĩro-inĩ ciothe, tene ona tene. Ona Njoroge mũtetezi wa kũrĩa Kĩamũtũgũ thengio mũno makĩria, ona Maina wa Ng'ethũ thengio mũno, ũrathimwo nĩ Mwathani. Na no ndĩrakũririkania gũkũ no kuo wĩna kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, na ciringi mirioni 1.5, na no kũgũra vocha, na vocha no ciringi 100. Paybill number ni 525241, account number wandĩke Inoro, na weterere ũhotani, weterere gũthakarírio na gũcenjerio mũtũrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ĩni na gũkĩagĩra kwagĩra biũ makĩria, nginya wathi kũrĩa gwa YouTube ya Inoro. Ĩni maũndũ nĩ mekwagĩra mũno makĩria. Ĩni na toguo ningĩ nĩ twaririkanio ũhoro wa kwarĩrwo ũthingu witũ nĩ ũkaumĩrio ta ũtheri nĩ Mwathani. Ũthingu witũ nĩ ũkagĩrĩra, maũndũ maitũ nĩ makagĩrĩra, mũtũrĩre witũ nĩ ũkagĩrĩra, nĩ tũgũcenjerio mũtũrĩre guo Mwathani atwĩra. Mũhari wa mũgwanja tũrĩ o thaburi ya 37, kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Hau kindagĩria harĩ Jehova ũkamwetagĩrĩra ũtegũthethũka. Etagĩrĩra Ngai ũtegũthethũka, tondũ we nĩ mũhigi wa irĩkanĩro. Nĩ okaga
ndugatuike mundu ati wakiagago wa guthethũka no kaga muthenya umwe wa mithenya na no eguka na gucenjeria na guthakaririe muturire ndoka gukwira Ngai uri uturaga muoni arithana ni ari hinya na tondu yo giake ni kiamana ni imenire ugiakio kia thaburia 37 yohoe na kio wineane kwi mwathani wire mwathani arwe bara ciaku ciothe na kio ni gugukinyanira kana tiguo Madam Siman ona Karanja wa Goimase thengio muno makirio na woro ta kungu uranjira tuko pamoja sana ginya kuria kwa YouTube ya Inoro FM twi hamwe muno ubarikiwe zaidi tugitwara na wega na by the way bia gukuri ni nyingi muno niwe cietereire ate milioni 1.5 iko gwetire gora voucher yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie gukunengera milioni 1.5 besha farifari ni na hatire nganja na gutangire uguo igire gukwira na tuthiete wega na mbere tuirungo ria mbere tukiambararia na tukugosha watheru na tukira mwathani aturirikane tukira mwathani aturumbuye maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe twerwo twetagirire mwathani tukamwetagirira na njira yothe tumwitikitie tumwihokete tumwirigireire nake ni eguka na ni ekurwa bara citu na no ekutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni aritha na ni arumbuyagia andu ake na ni amahotanagira ona no ekuhotanira akihotanira ni tondu na manatithero twamweterera ri Ngai uyu mwega na mutugi na muiguathari no eguka no ekurwa bara citu no eguturumbuya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na no egutuhotanira riu na hingo ciothe tene ona tene na gukiagirio kwagira ni tondu wa hinya no hoti wa Jehova ni tondu mwathani ni aritha nyingi na ni mutugi etagirira Ngai ute mutigaire rija murugamu wa Kimani akuri no the hallelujah aria mukuri no ni mukirira na kuri no the handu maruma Florence Kamau Saudi Jude Maina Marian Kinjo Olivia Kevas ate milioni 1.5 iko gwetire gora voucher yaku paybill number ni 522521 account number andike Inoro na no ciringi 100 ni nie gukunengera milioni 1.5 besha farifari
muciĩ watu ginotana ngata ya ngai mũturi wa mũirũ Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Oh yes, hallelujah. Thegiari jamurugamu wake mani etagirira mwathani uteguthethuka we ni muhingia wa irikaniro mitambo-ini ya Inoro FM na ni acihingagio biũ muno makiria na gukagirwo kwagirwo na kuria wa minyaru ni ndakuona ona Samuel Maina mama Taiga thengio muno makiria na Bwana Kanya we kuria ari muru thengio muno makiria ona wabi ni ndakuona na ugeithirie Fish Fraternity theo mageithie no tinde wega ona toguo Maria hothe uri ona mundu gwitwo Tezrecha aranjira sheria kemerodia ni kamuingi wan kairetu gake Mishero Muthoni kari matasi ya Gongu matinde wega mari andu arathime muno makiria atugitwana na tukiumaniria tukihoka mwathani tugieterera mwathani we ni ahingagia ciiraniro ni okaga na akarwirira andu ake ni okaga na akamahotanira ni okaga na agatutoraniria maundu-ini mari mothe kana tiguo Gerard Maina twamwihoka twamwitikia twamwirekereria no okaga na agaturumbuya ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai uyu ni okaga na akahotanira andu ake na akamanyamarura maundu-ini mari mothe tugithi na mbere na mweri uyu turi wa itatu ini tuthire na wereke ngwire twikiumia gia keri maundu mathiete magicenjagia na magacenjia o muno makiria na Ngai no mwega no mwihokeku ona mbura ni kura magetha maingihe na muturire ucenjie no garuruke na kwagira muno makiria na nguririkanio nawe wina kanya ga kugia na uira ta uyu ni wa kuhotana mbeca ciaku milioni 1.5 waku nĩ mwega Rahabu kwerwo atia wi mwega Rahabu ndarĩ na ũru ngetagwo Rahabu Njeri wa Njoroge ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ Kinangofu Kĩbĩbĩri ndetagwo Mawingi ni njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inoro na rĩtũre. Amina. Amen. Amina. Ona yo mothe no nguhurira thimu urute wira ta ucio ura vocha ciaku no vocha no ciringi 100 paybill number 525241 account number ni Inoro
1.5 million. Lydia Johnson nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Ndegwa Mwene Gĩthũrai wa Njĩra Huruma Nairobi. Aris Kive all the way from Canada. Na Yuamamba Tricia Kagore Kive Gatundu South Ithingo Village. Asante sana. Tugithie na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro. Tugithie na mbere na kũmanĩrĩra. Tugithie na mbere na kwĩhoka Mwathani. Tugithie na mbere na kwĩrekereria kwĩ Mwathani. Ona atoguo ningĩ ona wathi kwa YouTube Inoro FM, twĩkuo Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Ona silent listeners, ona na diaspora kwa SMS ya 22989. Mambo yote iko sawa, iko chonjo kabisa na gũkagĩrwo kwagĩra. Mwandĩki wa thaburi ĩno ya 37 akĩrĩkĩrĩria harĩa mũhari wa 40 igĩte Jehova nĩ kũmateithia mateithagia, akamahatũra amateithũraga harĩa arĩa aganu akĩmahonokia nĩ ũndũ we nĩwe maraheire. Atĩ twarahĩra Mwathani, twamwĩhoka, twamwĩtĩkia, kĩrĩa gĩothe tũgũbatara nĩ arĩũkaga na nĩ arĩtũrũmbũyagia na nĩ arĩtũhotanagĩra. Twamwĩrahĩra na twamwĩrekereria, Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua-tha no egũka na arũe mbara citũ ciothe na maũndũ maitũ mothe magĩrĩre. Rĩu twĩre Mwathani atũrehere thayũ. Kwa andũ matarĩ na thayũ rũcinĩ rũrũ, magagĩtio nĩ maũndũ, mena ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, mena ruo na maithori, mĩrimũ, mĩtangĩko, ona kũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa, ma stress na depression. No reke tũthaithe Mwathani atũrehere thayũ, maũndũ magĩre. Kana tiguo Virginia Mukami? Ĩni na rwĩ haha rwĩmbo rwa ndehera thayũ rwa Magishi na voja cia kuogore biũ. Paybill number 525241, account number nĩ Inoro. 1.5 million nĩ njĩra. Jesu ni mũrĩithi. Ngoma ciruhe ndigacokia maitho thuthana, ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ, niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. Njoninaga nduma ya ũtukũ, karehe ũtheri, nduma yo na ũtheri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ati milioni 1.5 ĩko ũũ gwĩtĩre. Gũra vocha yaku, paybill number nĩ 522521, account number wandĩke Inoro, na no ciringi 100 nĩ niĩ ngũkũnengera milioni 1.5 mbeca baribari. Monyo marorinde ũthari wenyenda tu ũndirĩre ũthiũ. Njoninaga nduma ya ũtukũ, karehe ũtheri, nduma yo na ũtheri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia, ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na nĩngĩgũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩ ho.
cenjageria mundu kia ndera thayo kamwira ndomano giotume ndingaurire ni ndehera thayo rwimbo rwega muno makiria rwa Magishi mitambo-ini ya Inooro FM. Asante sana. Ona to uguo ningi ni ndona ni wacaguya nitaga acocå arohio the way from Boston, United States of America. Patrick Makanika thengio nokae pore family ya wiri macocå amuhote tucong'utire Kipia County kumana na ikuo kia mamu wa Wangeci macocå ena family yare ya Mukundi na pore sana ni matigitwo ni amukundi itha wa mathuna family yanyu na ciana ciare ya Mukundi poreni sana na kwina memorial service na ni ati ni umuthe kuria PCA unit kuma thaa 10 na gukiagire o kwagira o muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona aria angĩ othe maragerera moritũ Ngai aromuririkana Ngai aromuiguĩra tha na amwike maundu mega ona to uguo ni ndona Joseph Ndegwa ari kuria Seattle na ongeithĩria nkũmũria ajira ũmũthĩ ni ndona mwe YouTube congratulations ajira ngia na gĩthomo na show njega ona werathimwo muno bwana Joseph Ndegwa and family roja wa nyama thengio muno makiria ndĩra tũringithie rũmwe rwa gĩgatore kihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia ĩni kiumia gĩtheru kĩa mbere kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia arorwa mũrigitani wa manigetha ndacoka ngorwo ngĩkũhe kanya ugoce mwathani na kĩbungo maũndũ magĩre voja cia kugũra biũ. Paybill number ni 525241 account number wandĩke Inooro 1.5 million nĩ igwetereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241 account number wandĩke kiugo Inooro na no ciringi igana weterere gwetere milioni 1.5. Shaitani akora Yesu
Oyo murigitani wa ma na inyue murwarite ku ukai murigitwo guku ni kwa Inoro muciini wa Tuginotana. Isaac Berry gathito wakuria kirigo ndagureti ndakuona John. Asante sana ona Gabriel Kimani wa Masharia wako wa Beni. Asante sana. Tuthiete wega ni irogo ria mbere turainekereria no rikane guku no kuo wina milioni 1.5 rucini rwa umuthi gwetereire ugithi nambe na kugura vocha ciaku na vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241. Account number wadike Inoro na no ciringi igana rimwe weterere milioni ngima na nuthu na ni mbeca vari gweka nyari gugosha mwathani na kifungo kugerera 0722200720 kana 0735989989. Hello Inoro. Neko kadire na uru. Roringithie. Wathani tuiguire tha, Kristo tuiguire tha, na guthaitha Ngai ucae oro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku Baba cione gwa kũhurũka. Thank Ndara urapata mmoja wa kangaro ona mwalimu etagwo Lisa mwana wake Birigwa hetwo Bati. Otata bana haura no wa mona. Asante wa mona. Hello Inoro. Neko kadire na uru. Ucio no akigoko inete tunyere. Karibu sana. Inoka madenako kanini na negaguthira. Ni ukohona Ngai mbere. Ni ukujitha mahoya-ini. Niguo. Ira tendero rigithia. Rigithie. Yesu jikaria mote-ini. Nĩthima-inĩ kĩa ũtugi, Elohĩrwo kũhonania, rumaga Gologotha, njetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio, mũthaka wĩ igũrũ, mũtĩ-inĩ. Gocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Eranda mũtiri wa mũirũ. Nĩguo. Tũthiĩ na mbere na kũrembeca tondũ gũkũ nokuo tũngĩtongera kwa Inoro. Nĩguo. Wanyonera ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũgeithia na Maiko Njogu nĩ wa Kigogo-inĩ na Mĩrĩ Mũthoni wa Cira Rebeka ndungata rathimwo mũno. Asante sana. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Hello, Godriwa Moiro. Neko kadire na uru. Ndeto Mwagida akuma thugukia. Karibu Mwagida waroringithie. Ndeto rigithie. Odengere adete kirie nekogeire ruhe runene. Araka kwa makene na reage makidiga. Naire na basi adimo. Yere mutheru. Yegutana na iguru nigutana na naro. Thank you Mwagida. Asante sana. Hello Inoro. Neko kadire na uru. Roringithie. Umbadana mweria na moyo wemwathani wakwa newa magananio ngayo cia munene nakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu ngayo ciawe wa magegania. Ndejeria patroni ya jinsi mũrĩithi wa Kang'ara Kamaru Makirĩri. Asante sana. Hello Inoro. Ndungata Ngai mũtiri wa mũirũ. Nĩ kwega. Barũthi wa thayũ mũnyere wa mbarire ndakorwo ndarĩ kĩanjiria rũcinĩ keningithie kĩbungo kĩmwe. Karibu. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make, ũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama, agathĩrĩrie ũũgĩ waku,
aria maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga na matirĩ guoya yathingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto ũmĩrĩria inde hakuhĩ gaitokatire augĩgĩthiĩ na Wanjoroge agĩũka. Thank you, shalom. Shalom, asanti sana. Tugithie na mbere na guku ni kwa Inoro turete kuinĩkĩrĩria irũngo rĩa mbere. Thi na mbere na kũgũra voucher ciaku, na voucher no ciringi igana. Pay bill number ni 525241. Account number wandĩkĩrĩtwo Inoro. Niĩ ngũgwĩtĩra mbeca bari ciringi mirioni 1.5. Mirioni 1.5 ĩko gwĩtĩre gũra voucher yaku. Pay bill number nĩ 522521. Account number wandĩke Inoro, na no ciringi igana rĩmwe. Nĩ niĩ ngũkũnengera mirioni 1.5 mbeca bari. Hello Inoro. Good morning. Morning to you. Kari na matunguro ri nyonjo korwo mwena wa Ndaragwa. Karibu rũringithie. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho, na hata kabisa ape kabla ajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Ndithirikari harĩa ũrukwaraga thanjĩ ndũrũ Ndaragwa yothe marathimwo nĩ Jehova. Amina. Nĩo tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na gũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Hello Inoro. Nĩ kwagadie na ũru. Nĩgĩthenya na kahoma ndĩna kono nĩ gũkerwo inaĩ. Rũringithie. Okay. Chaku tumaini sina ila damu yake Yesu, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, damu yake. Otuli wa Mũirũ. Nĩguo, thank you. Na mahinda mega tondũ rauti nĩ haga Ngai nĩekũheithia. No hone my brother. Ndiye thayũ na Ngai atũragia kũririkanĩte mahinda mothe. Amen, no hone na ihenya. Amen. Asanti tuthiĩte wega na mbere. Nĩ kanitha wake mũrĩkia Inoro, njĩtagwo Vuona wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na no tũtwaranĩte wega. Na ngĩkũririkania mirioni 1.5 haha voucher ũgũre biũ. Pay bill number ni 525241. Account number wandĩke Inoro weterere ũhotani na ĩmwe kwa ĩmwe rĩu nĩgetha tũthiĩ tũgomane na jamba ya kuma kũrĩa gũgwĩtwo Mũĩbũ all the way from straight none other than Ng'ang'a, son of Njoroge. Ng'ang'a of Njoroge, good morning. Yes, my elder. How are you? God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wonderful. Asante sana. Neguo. Ndakira nĩ gũkuona rũcinĩ rũrũ wa tarĩki 9 mweri wa 3. Neguo. Mwaka no ũthiĩte. Neguo. Ndukũ na matukũ no marathiĩ. Neguo. Na ũhoro ũcio nĩ wa kũgathĩrwo Ngai. Neguo. Nĩndakuona. Neguo. Na thuti ũcio nĩ mwega. Ngai arogathwo. Rĩu wambie kwĩharĩria he mũndũ wanyandĩkĩra SMS na ndanyandĩkĩra rĩtwa. Anjĩra Elder Priest wĩre Mo straight Mũĩbũ. Atwĩkĩrĩre voice prediction cia game cio mũthĩ nĩguo ndĩreciria. Timu ya Arsenal na atĩ we ndũnekĩrwo ira. Rĩu nĩ gwĩbanga njigĩrĩre ciakwa. Na niĩ nĩ ũĩ ndiendaga gũtukania kanitha maũndũ ma kĩũteti na mĩbira, maũndũ macio ndaregire. Kanitha nĩ kanitha nĩ thinacara rũcinĩ na mathaa gũkũ kwa Inoro nĩ ũratũmenyithia ũkĩgũraga voucher ciaku. Pay bill number ni 525241. Account number wandĩke Inoro 1.5 million nĩ wetereire. Nĩ ndĩroka tũcemanie na kũgomana na mabataro maitũ mweri ũyũ wetatũ. Inoro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Muingi kuria kaunti-ini ya Kajiado ni uritie thirikari ya gicigo kiu ikinyanirie tabarĩra cia uthii wa na mbere cia mai barabara undu umwe na ũgima wa mwĩrĩ kũringana na riboti ya mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o. Kajiado ni gatagatĩ ga kaunti iria citahũthĩrĩte mabilioni ma mbeca iria cikomete kuria bengi-inĩ. Riboti ĩyo yonanĩtie no gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kĩa mbeca iria kaunti ĩyo yamũkagĩra oro mwaka kĩhũthĩkĩte harĩ tabarĩra cia ũkũria, na nĩ ũhoro ũng'ũrĩkĩtie mũingĩ na atongoria makĩenda Gavana Joseph Ole Lenku kũgucia thogithi na kwambĩka tabarĩra cia kũhũthĩra mbeca icio ikomete kuria bengi-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria. Kuringana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti, ciringi bilioni 3.5 ci bengi nene na ciringi milioni 485 no cio ihũthĩkĩte gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kaunti ĩno kũhũthĩra tu gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa mbeca iria irĩ nacio handũ ha gũcihũthĩra gũkinyanĩria tabarĩra. Reke njuge gũkũ gũtirĩ wĩra tuonete makĩruta tu, no gũtwĩra nĩ megũtũturĩra bara na gũtirĩ bara maratũturĩra. Takwanja thĩna ũrĩa twĩnaguo ta wa maĩ thitima nĩ ciarengirwo ta mĩaka 3 mĩthiru. Andũ gũkũ no gũthĩnĩka mathĩnĩkaga nĩ maĩ, ona tũteithagio nĩ andũ arĩa menjete maĩ, andũ private. Tũraigua ũru mũno tondũ tũtieciragia no tũkinye handũ hau. No ũmenye atĩrĩrĩ, ĩmwe ngĩthua ciothe nĩ ciaka atĩa. Angĩkorwo harĩa igũrũ top thirikari-inĩ nene corrupt nĩyo yambĩrĩirie rĩ, ona governors megũkorwo marĩ okay Mario corrupt. Oho mũingĩ nĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ wagi wa tabarĩra imwe cia bata cia ũthii wa na mbere. No horo wa governance ingiuga nĩ ũgwĩte kana he kĩndũ gĩtarathiĩ wega, na niona no njuge hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa mũndũ ũyũ nĩ atĩ areka mbeca ciothe ciagĩrĩirwo cigakorwo ciĩ digital, atĩ o mbeca mũndũ arĩha mbeca iria ararĩha irathiĩ straight away account-inĩ, na nginyagia ona gavana kana ona minister wa mbeca nĩ ekũhota gũciona na akona cithiĩte atĩa na ona kũruta cikoneka irarutwo atĩa. Niona no njuge ũhoro wa thirikari cia kĩrĩa cia matũra ciehere tũcokie ũrĩa twarĩ mbere. Okorwo nĩ county cinini tũcokerio provinces kaba cikinyio nginya 10 handũ ũrĩa ciarĩ 8 cikinya 10 getha tũhote gũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa gwathiaga mbere. Mũingĩ rĩu no momĩrĩri na moe mathĩgĩ ĩtondũ mbeca ici irarĩo nĩ cianyu, tondũ rĩu wagĩthiĩ thibitarĩ rĩ gũtirĩ ndawa, wathiĩ taũni rĩ kwĩna iko kĩingĩ. Hihi no ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũikia kabirũ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra? Senator nĩ mũndũ wa mbere, na wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa county assembly. Ambunge a county assembly magĩrĩirwo makorwo hĩndĩ yothe, ona nĩo mahĩtũkagia budget ya mĩcara, budget ya development, nĩo magĩrĩirwo makorwo makĩmenya. Koguo matigathiĩ mahĩtũkie harĩa macoke maigue andũ makĩrĩra na matiraria. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩmatarĩrie mũbango wayo, kuona nĩ mamakĩtio nĩ riboti ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti ĩkĩonania kwĩna mbeca no mwena ũyũ ũngĩ no kũgirĩka maragirĩka nĩ ũkunderu wa motungata matiganĩte. Nĩ ĩkoragwo populated mostly towns ta Kiserian, Ngong, Ongata-Rongai, Kitengela, da constitute nayo. There are no services that are going on. No githita rĩu kuo nĩ ũgũkora wega ogo nĩ takataka ndio yaguo. Onogoro mbeca cia kaunti nĩ irakorektwo rĩ ithiaga mahoro-inĩ ma andũ, nĩ andũ moyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo wa Cuka wa Kĩaria. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gathara kũrĩa Kĩnangobu Nyandarua no hathara ĩratara thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Mwaki ũcio ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana ũracinire indo ciothe nyũmba-inĩ ĩyo, no kwa mũnyaka gũtirĩ mũndũ ũragurarire, na rĩu bamĩrĩ ĩyo hamwe na andũ a itũũra nĩ morĩtie andũ a wendi mwega hamwe na thirikari ya gĩcigo kĩu kũmateithĩrĩria kuona matigĩtwo matarĩ na wĩikaro nĩ mũtino umĩrĩte oro rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩkĩte kũhingũra ceceni ya gũtandĩkĩra mogwati ma mĩaki taũni-inĩ ya Engineer, ona gũtuĩka ngari ĩyo ndĩnahota gwĩkinya itũũra-inĩ rĩu arĩ oro kilomita nini kuma taũni-inĩ ĩyo ya Engineer. Nyũmba yambĩrĩria kũheo mwaki ndũnamenyeka kũrĩa woima na gũtirĩ kĩndũ gĩatharwo tondũ nginya nguo cia ciana cia cukuru ciothe nĩ ciahĩa, mabuku ma ciana mothe nĩ mahĩa, ũguo nginya nguo cia mwĩrĩ tiga iria menakio gũtirĩ kĩndũ menakio. Ũguo nĩ tũrenda kũhoya ũteithio gwĩ thirikari itũ ya kaunti. Mheshimiwa witũ ũgwĩtwo Patricia nĩ twakohoya ũteithio andũ aya tondũ nĩ arĩa mokĩrire rũcinĩ tene mũno gũgũthura, na rĩu nyũmba yao nĩ yarĩkia kũhĩa na ciana gũtirĩ kĩndũ menakio na rũciũ matingĩcoka
Turahoya thirikari ya Thirikari ĩgĩtũteithia kaunti. ĩgĩtũteithia yoka nĩgetha rĩrĩ tũteithie mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ ona nguo nĩ ciahĩa. Thinashara iraitukia ndagika 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega arĩ nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩnjetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Ngai munene na Ngai mutugi nĩ twakira kĩmbere ya gĩtĩ kĩa unene nĩ twakwambararia tukagosha Ngai live tugathoma ciraki marĩko maigaga ndũkahĩtĩrie mũingĩ nĩguo ndũkeimithie gĩtĩo gatagatĩ-inĩ ka andũ ngerekano nayo na hingũra ĩkora Bible yarĩ njega mũno yakavĩtwo na rũa na nĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtumia na rangi wa ngoikoni na mũtumia arakarĩte mũno akĩhiũkĩrwo na akĩanĩra mũtũriwe na akĩambia nĩ akĩmenya ũrĩa mũhiũkagĩrwo atumia Pia icio ciothe no wandire ũgũrĩre Bible gaitarĩ na kiuma na agĩtigania mũthuri wake na agĩthia kiuga ciaigana nĩ ciaigana komita yo inyuĩ mũrasponsor nĩ wega na tũinage rũrũ rwa Queen Jane na nĩ honokete by the way Jesu nĩ mwathani na matuine no ndĩrathiĩ na ngathiĩ na Jesu nake Jesu ndakandiga guka nĩ ndarega nĩ ndarega ongorĩre nyũmba ngĩrĩrĩ chua tukaigua kiugo na ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ aracaya arĩ igũrũ akoria atĩrĩrĩ andũ arĩa matuaga matua ma gũikara marĩ athingu-rĩ kaĩ mathire Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa Mũirũ. Ũhoro waku nĩ kwa mũno wĩtagwo Danieli ndũmũkĩarie kwanyu nĩkũ gwitũ njikaraga Naivasha handũ hetagwo atĩa Kayole magwĩtaga ithe wao na hau ithe wa Njeri rĩu rĩ nani njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ thengio mũno mũturi rĩu ithe wa Njeri kana Danieli ndũng'ũ wa kĩarie-rĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ tondũ na nĩ wathĩkire na rĩu ndoka gũkwĩra we rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Thank you God. Hallelujah. Nĩ thengio gwĩ Ngai. Amina. Nĩndakenera Ngai mũno. Nĩguo. Na Inoro. Nĩguo. Na njuge rĩtũre. Ũkĩrathimwo na ũtinde wega. Ona inyuĩ taguo. Nĩguo. Thank you mũno. Asante sana, God bless. Thank you. Ta imagine ũkĩamũkĩra ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra voucher yaku na o voucher no ciringi igana paybill number nĩ 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi igana weterere gwĩtere mirioni 1.5 we nakumbuka time I was so broke alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke si nilitafuta do na nikatuma nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted ati finally nitapeleka mama world date Java utumado nikakula block we siwezi sawa hiyo de lakini acha nikuambie ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con kama text au call iko tu urgent au kuna link au wanauliza details kama pin ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo report your number SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Citizen Duka, the home of discount.
Haiya shiko. Oyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo. Neki utahana wakwa. Muthoni uyu tita waku. Wakwa ni mwagerithia makeria. Ati mwagerithie. Ati ariu. Nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System. Ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno. No thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru. Na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania. Thogora nduri no tiganu munene. Ningiri nie ni nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua tondĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inoro. Thank you. Inoro riture uima. Kwanyu hasa niku? Utone Kagumo, Kangaita town. Igioka Kangaita nguria kwao. Majita marugo kuu. Tondu ningagucerera wita muhotani wa milioni 3 kwanyu ri. Ngoka ku. Ndikara nguruvani no mukire nguruvani. Na kuo nguruvani andu magwitaga atia? Majita Rasta. Uri muras? Ni murasta uyu. Ona riu njuire we nayo? Na family iri oku kana marasi matiamba gwika ati? Marasa makorona nginya family. Mundu gwitwo Mkobozi ni umui? Ni. Wauma wira ogere hake. Umwire ni ndauga unywe cai na kirio kwendane ni ngoka kuriha. Thank you, thank you. Muthenya wa Tuesday ndukanathie wira niguo ngagucerera. Thank you. Ate milioni 1.5 iko gwetire. Gora voucher yaku, pay bill number ni 522521, account number wandike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 mbeca farifari. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga na umana tumbo. Na fichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Ongerera muigana wa nyeni iria uriaga o muthenya. Uri uraria nyeni nyingi noguo kugia na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Food Fiti marateithĩrĩria aciari kuhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fiti thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Nyeni cia girini iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fiti thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hello, horo waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atia wi mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kĩnangobu. Kĩnangobu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingi. Niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ
ati Rahabu Njeri wa Njoroge wa kuria Mawingu Kiviviri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hindi ciothe ni tondu ni ekinyagirwo ni mahoya ma andu akega muthamaki wa thayu. Amen. Na nitukwira uria ukiona mbia ciaku na nigetha maundu maku magire na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na thengio ni gwathika. Niguo ameni. No gitinde wega no geithanie. Ngai wa mwe amurathime na muturia. Niguo. Rathima ina na riture. Amina. Amen. Gura voucher yaku o riu kugerera paybill number 525241 account number wandike ritwa Inoro na no ciringi 100 gwitire milioni 1.5. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotuginotana Inoro FM ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044 karibu mushuyu wotuginotana Inoro. Ta imagine ukiamukira ciringi milioni 1.5 ni riu gura voucher yaku na o voucher no ciringi 100. Paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no ciringi 100 weterere gwetere milioni 1.5. Inoro muciĩ wotuginotana. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko guothe ni Nairobi County. Mwigega Shauri kwa uaminifu. No wathikiriria guothe uraigwo ngemishia Inoro FM. Ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria keri wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire guigire gukwira karibu sana twe round 2 ya kanitha wa Kimuri kia Inoro. Good morning mwathani arogocwo uri haria hothe uri Ngai ni mwega ni mutugi ni atwendete ni aturumbuyagia maundu-ini mari mothe ona ni oi mathina maitu twamwirekereria twamwihoka no weguka harukire haria hothe urigwa wi haria hagirire hinde ria riagire ni undu wa gitumi kiria kiagire gitwamukira guothe nginya nenda-ini cia ukinyaniria kuria gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored twe kwa YouTube wethe Inoro FM twe kuria kwa X at Inoro kana muturu wa muiru silent listeners diaspora inyuothe murathimwo babu moja ni ndakuona na mburu wa mamufafa ona Joseph gathuthe muno makiria urathimwo ni mwathani tugithi na mbere kwira mwathani ni wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona Bethi wa mithamo kana nyina wa broker wa Mukima Ndaiga agie na Sunday njega uyu ni mwarimu giteru wa kuria Ndaiga na Nyuki thengio muno makiria ona toguo ninge muko-ini wa Bobo ni matigitwo ni kazi ni agwitwo Teresia wa Ngui wa Jeni wa kuria Moi's Bridge Kitare Ngai athi na mbere na kumuhe thayu ona kumuumiriria maundu-ini mari mothe na kumuruirira bara ciothe na magerio ngikuririkanagia uko kwa Inoro wina kanya ga gucenjia muturire waku na mbeca vari ciringi ngenenge ciringi milioni 1.5 rucini ruru ni ugure voucher ciaku voucher no ciringi 100. Paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere uhotani na ngurikani wathi kwa patapata.com wina kanya ga gukorwo na manatither ugika patapata rifaro na hario mundu watumira link yandikithia kwina ciringi 100 hario link iria watumana ndume yandikithia na ni undu ucio ndiragitha kwa mutakite meko mina ni tukienega telefone ni BCLB license number 447 shesheni hakuena Aru tukiri mweri wetatu wetagwo March MARCH tondu twe mweri wetatu na ni March ni kuga atia twambiririe na emu mundu maundu mihaka mucie muturire muikarire mwikire wa maundu emu yugete atiriri move forward in faith uthie na mbere witikitie ni kwa kugwa kiwitikio ni guthonga uthie ni guthie ti gucoka na thutha ni guthonga biu na witikio kwaga gutegetuka
mundu ni arumie ari ndakae kunyegenyuka ni kwaga gutithia na kugaruruka ni guthie na mbere mweri wetatu no mwaka tuthie na mbere na witikio no mwaka tuthie na mbere twitikitie no mwaka tuhande witikio witu hega no mwaka twirugamie wega na witikio itikia Ngai utigane na thina ni ari kuona agia maundu mega akwererie mothe aria moru ugie na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai no mwihokewe undu wa mbere you move forward in faith uthie mbere utashokia makinya wetikitie Afilipi 3:13 na 14 aria ithe witu ndikwiyona ta ndikitie kunyita no undu uria njikaga no mwatire ni ndiganirwo ni maundu maria ndigite na thutha ngatamburuka nyite maundu maria mari mbere yakwa ngerutariria guthio na mbere nigetha ngakinya aria akinyagwo na ngaheo kiheo kiria kianagwo nikio gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu niguo athie iguru undu wa mbere move forward in faith mweri wetatu no muhaka utashukia na makinya maria mothe uritashukagia ugakorwo witikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen o tukimurikagirwo ati milioni 1.5 ikou gwetire gura voucher yaku paybill number ni 522521 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ni nie ngukunengera milioni 1.5 besha farifari wetagwo Fans M undu njikaga ni kuiganwo ni maria mahetoku ndegira na mwathani ndiroka turorere ta Ta imagine ukiamukira shiringi milioni 1.5 ni riu gura voucher yaku na voucher no shiringi 100 paybill number ni 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 weterere gwetire milioni 1.5 Nekuri undu njikaga na
mwathani nikuri undu njikaga na nikuriganirwo ni maria mahituku ndigire na mwathani ithuĩ tũtirĩ acio macokaga na thutha magatekeregerero mũico-inĩ makora aca ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩkagia mwathani tũtegũthethũka Ngai agatũhonokia nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani kĩrĩro kĩa ira ndiririkanaga gũcambio kwa ira ndiririkanaga gĩconoko kĩa ira ndiririkanaga na ũndũ ũrĩa itageka nĩ kũriganĩrwo kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nĩ kũrĩ ũndũ njĩkaga na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku ndĩgĩre na mwathani nä kå rä å ndå njä kaga na nä kå riganwo nä marä a mahä ku ndä ra na mwathani tigå tå ra å kuanä te tigå tå ra å titikanä tie maå ndå nä kå riganä rwo you move forward in faith wä gä re na mwathani kana tigwo ruco wahä two na mweci Jeremia themendwä ke mofaya wako rä a Kayore Central asanti sana tunasonga na imani tugathi na mbere na wĩtĩkio tugathi na mbere twĩtĩkĩtie nĩ manatitherwo ndikaga arũrũka kana ni ingĩnjoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ndakinya igũrũ mũtwe igaya machi nĩ move forward in faith ona rĩu rĩ ndũgĩtĩkie atĩ 1.5 million icio cia harĩ nĩ ciaku na nĩ igwetereire uthi na mbere na kũgũra vocha yaku na vocha no ciringi igana paybill number ni 525241 account number andĩke Inoro 1.5 million Kenya shillings vocha yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi igana rĩmwe ngwĩtĩre mirioni 1.5 ĩni na nĩ mbeca barivari gũcenjerie mũtũrĩre nayo reta ĩrũgamĩrĩire align with God's will kũringana na gũtũra kũringana na wendi wa Ngai ũgĩthoma Roma 12 mũhari wa 2 na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa mangĩkinyanĩra kũna nĩ ũhoro wĩgiĩ kwa kũhanania maũndũ na maũndũ ma andũ a gũkũ thĩ kwĩringithania he mwathani kwĩneana biũ kũhingia wendi wa Ngai gũtũũra na gũikara ta ũrĩa Ngai endaga gũikara wega na kwĩra mwathani na manatitherwo ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesu tonye thĩinĩ kũmwĩra tuoke na kũringithania koguo rĩrĩa rĩothe rĩiguaga yagwetwo na mweri ũyũ wetatũ rekei tũikare ta ũrĩa Ngai endaga rekei tũtũũre ta ũrĩa Ngai endaga na nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni na hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩrĩti-mainĩ hamwe wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithi ũgĩkĩharũka ũkĩgũraga vocha ciaku biũ paybill number nĩ 525241 account number nĩ rĩtwa Inoro weterere mirioni 1.5 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgũcenjerie na gũthakarĩrie mũtũrĩre na maũndũ maku mothe magĩrĩre o wega
ta imagine ukiamukira ciringi mirioni 1.5 nĩ rĩu gũra vocha yaku na o vocha no ciringi igana. Paybill number ni 525241, account number wandike kiugo Inoro na no ciringi igana. Weterere gwetere mirioni 1.5. Kunine na metoke lule miki akora